Keithia na ngiricia wendo wa mwathani akumio mbere ni gukena muno ni tondu wa igongona riri kugacira njugi ati uni Ngai wikite uguo o ti hinya witu ni hinya wao njokeria Royce ngatho muno na sister ciake andu ndatunganire nao na ndatungana na sister aya ni ndonire mehena kindu mena kio thiini wao na ngiuga ni tondu onani ni kunyitirwo ndanyitirirwo nigetha nginye haha nginyite ni kumanyitirira na nikio tukoretwo nao na ria mbere na ria keri ndamerire platform ni kuheo tuheagwo ukaheo platform na wakahota kumihuthira wega mwathani arogocwo ngimwira ni wega mundu gwitwo Royce Mwangi platform icio koragwo nacio cianahuthirwo ni andu aingi muno no wahuthira ukaga kugia na ugi no kaga kumihuthira na hirira mwari wa itho itu yokire haha ngoro yakwa ni ikoretwo ikimwenda ni tondu ciugo iria tukoretwo tukiaraniria nake ni ciugo ahingitie muhure irohiro wega njoke ndimwire ati ni eguthi kuraihu no eguthi kuraihu etikira kunyiha eguthi kuraihu etikira ati kwina andu methutha wake na matina kinya hau ekete atia ni njira mundu ngamwire nyamba kurora aini aria methutha wakwa ndamarora gacoka ngerora ndarora muini ucio ngarora maundu maria ekite na haria thiete ngetikira kumubuata mwathani arogocwo ngimwira kindu kiria kia bata muno ni wega wimenye we no menye uguo hana kwina andu ingi muno mangikuona na kwina andu ingi muno mangikwira ndeto nyingi ona thaa ici woka he Martin wa Janet no kuigua ng'ano nyingi ukwirwo no ni wega witikire ng'ano icio ciothe ukwigua cigwikire mwena uyu ungi ciumire na mwena uriku thaa ici mwana wa ithe witũ ni etikiritie uguo na Ngai ni ekumutwara haraihu njoke njuge kiugo kia mwico Royce nyambe ngure wi mundu murathime niĩ launching yakwa ya mbere hindi ya ndekire launching yakwa ya mbere Karangu witũ andu taya niĩ ndiamonete launching yakwa ya mbere na mbeca iria ndarogotire launching yakwa ya mbere nĩ ngiri 60 launching yakwa ya mbere no nĩ mũini woka na marume na thaa ici ngĩũka ngaigua kinya mũhecimwa mũrata wa mbatwarĩ nake handũ na ngĩmwĩta na ngĩetĩkĩra gũka wa itũra rĩrĩ nĩ amũnengereire ciringi 100 na ithe ti kuonania mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wĩna kĩoneki kĩnene nĩ mũndũ ũgũthiĩ kũraihu ũguo nĩ wega ũmenye nĩ waririkanwo nĩ Ngai angĩkorwo ithuĩ launching ici cia mbere tũtiakinyagia ciringi 100 Karangu na thaa ici nĩ magana na magana ũkwamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũguo ndũkone tarĩ kũina wĩinĩte mũno ũgakĩra arĩa me mbere yaku ndũkona karĩ ũndũ mũnene mũno wĩkĩte ũgakĩra andũ arĩa me mbere yaku wambe kiugo kĩrĩa ingĩkwĩra wone Ngai mwathani arogocwo na wona Ngai nĩ ũgũthiĩ kũraihu njokeria aciari ake ngatho nĩ aciari bata mũno ũndũ ũrĩa wamakirie Karangu ndatũngana na ciana ici ndakorire ngĩkora baba wao rũgama haha na igũrũ Bishop Jane Kĩmũrũ baba ũramwona haha ũũ nĩ anyandĩkĩte wĩra mena mũrũ wa nyina na ndamakire mũno ngĩkora atĩ ndorũragia CD cia brother yake ndiũ kana egũkũ etagwo Hosea nake o nowe warĩ mũkono wake no na niĩ ndakuaga speaker ici na thĩna nĩ umaga ũigua mũini akiuga thĩna nĩ kĩ niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndatũngania na ciana ici ndiamenyaga ũyũ nĩwe ithe mũthenya ũmwe mũndũ gwĩtwo Royce Mwangi agĩkĩra baba wao status akĩmũici happy birthday kĩrĩa kĩrĩa ndambire kũmũũria nĩ atĩrĩrĩ tamba ũnjĩre wega atĩrĩrĩ ũcio nĩ baba wanyuĩ kana nĩ mũrata waku ũraria ũhoro wake akĩndarĩria akĩnjĩra nĩwe ithe ngĩmaka mũno tondũ mũthuri ũramwona haha mena brother yake niĩ nĩ ngomete kwao thĩ na mandehaga ciringi 100 nĩmakũhingagĩrĩria hĩndĩ ĩyo rekethire makĩhingagĩrĩria tondũ ndarĩ kana ya ng'ombe ũndũ ũrĩa ũkenetie ngoro yakwa nĩ atĩrĩrĩ bamĩrĩ ĩno Ngai nĩamenyaga one day no tũgatũngana na tũgatũngana through ciana iria aciarĩte na Ngai nĩamenyaga atĩ tũgatigana tondũ nĩ mĩaka takwĩta njui kana 20 kuonana na mũthuri ũyũ no Ngai atũmire tũtũngane nake korwo ndamwĩkĩte ũkanya atĩkĩte ũru rĩ kũngĩrathiire atĩa kũngĩragĩa gĩcono kĩnene mũno guo
tuge ati guthurio na family yao na mutumia wake uramona arugama haha nake uyu ndamukoraga haha kanitha wa makwa wa bao na haha banana tora mutumia urandora toko ni akuhio thia kurigoya kwao ni andu aya akuhi na ndoka kanitha ucio mutumia uyu watuheaga mai na gatuhe cai hindi yo ndaikaraga Kiambu riu ndingikora niwe nyina wa ciana iriku reke ndimwire weka wega niwe weka atia ni ona kire giatumire ngoro yakwa igirwo ku support airetu aya ni tondu wa wendo wa ciari aya hore Ngai turuhiwe ni kumenya ati aciari aya onokorwo matiatekirie undu munene ni ngereire moko-ini mao na ni Ngai arateithia ciana ciake igirire moko-ini makwa mwathani arogocwo njokirie aniko yake ngatho muno aniko ni nyingi muno guku bururi witu wa Kenya no kingi mangioneka mahana ngoro eno kingi mangioneka mahana ngoro eno ati arakunyita akanyita ratake aine wona haha okorwo ni amahurire thimu ni maheni aine wona haha akorwo ici ni ahurire andu aya othe thimu ni maheni aniko wao ro ndite wira ucio wothe ni mundu wa wendo Mr. Moss ona thaisi ngioka ngwĩciria nĩekuona Ngai taroka ndona gathimũ gake kahiũko o rĩmwe ndamenya mũndũ wa Ngai nĩahiũkirie maĩ kĩ nĩahiũkirie maĩ nda ngwĩre brother na nĩ ũgũthiĩ kũraihu o ũguo nĩ ciana ici mũthenya ũmwe wa mũthenya mwĩna mũtumia ũrĩa waku rũgama maĩ rũgama ũka haha reke ndege ciugo ici kete ciugo ici no ndĩtĩkĩrie tu MC hore mũtumia ũrĩa wega nĩ kũrĩ andũ mahikaga kũndũ na mahika makambia kuga we nĩ ũhũthĩrire mbeca nĩ ũhũthĩrire mbeca mũno ndĩrarorire video ĩrĩa yainirwo ya kerĩ mũtumia ũyũ eho agĩsupport ciana irĩkũ ndamũthaitha atumia arĩa mwĩ haha na arĩa maratũrora nginya social media twĩrutaine na mũtumia ũrĩkũ tũrute na mũtumia ũyũ atĩ mũtumia ũyũ ndarĩ hĩndĩ arĩ akũma mũthuri ũyũ atĩ tondũ arahũthĩra mbeca ciake akĩrathima ciana ici kana agĩteithia ciana ici ugai nduga tene ũrathimwo ũrathimwo kona igũrũ muge mũciĩ ũyũ ũrotũra marathimithie nawe ngũrethere ngwĩre ciana ciaku itikona thĩna ciana ciaku itikarwara ndũrĩ hĩndĩ ũgatũkana na mathĩna o mothe ũgũtũra ũrurĩte na ũgũtũra wĩ mũthaka o ũguo ũrakarĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mwathani arogwo arathima na mwĩke maũndũ mega njokerie atungatĩri a mũramona haha ngatho aya aingĩ nĩ arĩa nyonaga gwa Kameme TV ugai marathimwo